Grace. Yes. Archbishop. Yes. Dr. JJ Getai. Tuoka ko announce muthenya wa umuthi. Apostle John Paul niaigera gikiro-ini kingi kia apostolic na ithuothe ni twamũriricĩra grace. More grace, Papa. More grace. Thank you. Asante, asante. Amen. Tumekuja kusema. Nie ta Bishop Francis Mwangi ndi umwe wa athikabu aria merungu rwa ndagitari JJ na nie ni ndagutangatha ta ati ni waingira kiama-ini kia gutuika apostle. Amen. Ngai arokũrathima na Jehova Ngai arotura gutirĩire gĩthithi gĩake gĩatha na Ngai arotũma ũtũre wonaga wega. Ngai arogũtongoria wĩra-inĩ ũcio na ofici-inĩ ĩyo warĩkia kũingĩra. Ngai arokũrathima. Amen. Mwathani, praise the Lord. Bwana asifiwe. Mimi naitwa Bishop Michael Kashagwa kwa ajili ya mafuta ya Dr. JJ. Nataka kutabiria huyu Apostle Paul mambo mazuri. I declare favor in your finances. I declare favor in your health. I want to declare, I decree that you never be the tail. Amen. You will be the head. You will not underneath, you will be above. Oh, yes. The Lord will lift you to another level. I declare from today, yes, your life is going to take a new divine dimension. Oh, yes, and you are going to sing a new song. Yes, and your life is going to take a new divine dimension. Yes. From today, yes, let it be written in the corridor. Yes. It's the day for John Paul. Yes. Visitation in the name of Jesus. Oh, yes. Yugotoga ugirothegea ukimanda ugicoka Ngai akurathime na ndatangatha we ndurikombaga nigukomba ni urikomanagira mirimu ina maritwa ndetari na maritwa nitwaregana nayo thiini wa ritwa ria Jesu ndetekia ni oniporo ni uguthegea utungata waku ni uguneneha ni ukugia na andu agu support locally, international na globally. Ngai arokurathima na gwike maundu mega na guthegeye na agirokira rwimbo rweru thiini wa kanua gaku. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Amen. Sante, wewe ni mwema. Asante, nasema asante. Asante. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hallelujah. Nini joy muno no jetagwo Bishop Anderson Migwi na Dana Korurugu no magutama handu akiamurana na ni ndehirwo ni Bishop Dr. Jane na ni ndakurathira tondu jetagwo Migwi na ndi munabii. Psalms 121 verse number 7 ati kuma umuthi Ngai nĩa gũkũgitĩra na maũru mothe. Amen. O ta ũrĩa kiugo kĩa mũnabii kĩarekererio mũtũrĩre-inĩ waku. Na kuma ũmũthĩ muoyo wa mũtũrĩre waku gũtirĩ ũru ũkawona. 2 weeks ago turarĩ na thĩna na Bishop Dr. Jane na arambĩte kũratha na agatũrathĩra na agatũhunjĩria na agatwĩra mũthenya wa ũru ndũkanamũkore. Amen. Wenwe urakorirwo ni muthenya wa uru na ajali no ndina mwika undu tondu maguta maria me iguru riake ona aturathira gutiri undu ngirekekire naku kuhetukira induction ya muthenya wa umuthi toria karako aiga na uria tungatiri maiga ni twa confirm ati we wa gutura we wira waku ni muingi na muthenya wa uru ndukanoke muturire-ini waku ringi thie ugathereme ani thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mwana na Ngai Roho Mutheru. Amen. Amen. Asante, wewe ni mwema. Asante. Mwathani agoshwo under the authority of our Papa Dr. JJ Archbishop, whom I honor and respect.
And many of you know me. My name is Bishop Dr. Elizabeth Oya. My friend, Apostle John Paul. I heard this, and that is what I want to declare. Because I'm an international evangelist. Ndakurathira kuma muthenya wa umuthi. Ndaigua kiugo kĩgĩkĩnjĩra, no weapon fashioned against you that shall prosper. Amen. Ndoka kũdeclare ta ndungata ya Ngai na mũnabii wa Ngai ati kuma muthenya wa umuthi gutire mugwe wa bara ukerekerio kuri we, gutire mugwe wa murimo, gutire mugwe wa wagi, gutire mugwe o wothe ukerekerio kuri we ugatwika wa gufaulu. I declare and decree protection over your life, over your body, over your church, in the name of Jesus. Na ndakuhingurira mirango ya nja hau ngoma arendaga gwikirira koma kuma muthenya wa umuthi tweheria koma ya ngoma na tuga we gutire kindu gigukurugamia uguthie mabururi ma nja uthie 47 county oere mirimo yothe na nirihonaga na ni thiini wa ritwa ria Jesu. Uguo niguo twa declare in Jesus mighty name. Amen. Samueli wa mbere 10 mũraini wa 3 ekauga ningĩ wathiathia na mbere woima kũu ũkinya mũgandi-inĩ wa Taboru rĩ nĩ ũgũcemania na andũ atatũ makĩambata Betheli he Ngai. Ndenda munyite uria Bishop arauga ningĩ wathiathia na mbere kuma kũu wathie riu we wauma aha ũkinya mũgandi-inĩ wa Taboru rĩ kuma riu wathio we nĩ ũgũcemania na andũ atatũ makĩambata Betheli he Ngai na ũmwe akuĩte tũũri tũtatũ na ũrĩa ũngĩ mĩgate ĩtatũ ũmwe akuĩte tũũri tũtatũ na ũrĩa ũngĩ mĩgate ĩtatũ na wa gatatũ agakua mondo na ndibei. Turenda kwĩra ndũkaga kũrĩa kũnyua na wona wathie wauma haha wanjie gũthiĩ nĩ ũgũcemania nao tondũ ndungata ĩno yaragĩrio nĩ Samueli na kanua kayo na rĩu tondũ ũkire gwĩ Samueli rĩu ndakũra wathiĩ rĩ nĩ ũgũtũngana na andũ atatũ mena tũũri tũtatũ na mĩgate na mondo ĩ ndibei ndũĩ hingo ũkaga nao makũgeithia nao makũgeithia na wona makũgeithia na makũhe mĩgate ĩrĩ nawe mĩamũkĩre thutha wa ũguo ningĩ wakinya kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai harĩa he kĩhingo kĩa Filisti nĩ gũgũtuĩka atĩrĩ atĩ wakinya kũu itũũra-inĩ nĩ ũgũcemania na anabii megĩtutu rĩu kumania na ũmũthĩ nĩ ũkwĩna ikundi cia andũ aingĩ mũno igĩetha thiri yaku ya kũhota shaitani na yaku ya kũrũa mbara ya ũtungata nginya rĩu nĩ ũgũtũngana na nabii megĩtutu no rĩu rĩ thĩna nĩ atĩrĩrĩ mbere ĩyo nduma mũnabii no kuma mwatũngana gũgũthiĩ atĩa magĩikũrũka moimĩte itĩri-inĩ rĩa handũ hatũgĩru magũkorwo moimĩte handũ karĩma-inĩ makĩharũrũka matongoretio nĩ andũ mena inanda cia kĩnũmbi matongoretio nĩ andũ mena inanda cia kĩnũmbi na tũhembe mĩtũrirũ na inanda nene cia mũgeeto nao makorwo makĩratha mohoro na roho wa Jehova nĩ egũgũkora na hinya mũnene hau tuwacemaria na nabii ũguo rĩ wega Dama Mobile Spares thengio Ngai witũ arokũrathima harĩ nake mũrata witũ wĩtagwo Evangelist Naomi wa mũico etagwo Evangelist Mary Lincoln mũhũrĩra irohĩ wega. Thank you so much. Ageni agĩtĩo na gĩtĩo kĩnene no kuoya nguoya indo cianyu na ngĩoyaga ũkamam kĩrute na ihenya ndagĩka ĩmwe tu ũkageithania na Ngai nĩ agũkũrathima. Mwathani agocwo. My bishop, thank you nĩ wĩra mwega waruta. Ndungata ya Ngai Apostle tuoka gũcokia ngatho hamwe nawe
ni tondu wa karugendo mutwaranite hamwe na mwathani na nie ta Bishop Dr. Jane King'ori to ni ngwenda gu celebrate hamwe nawe na kuhinga mirango iyo ya mirimu ya ngoma. Ni dako negera sheki ya Agri 20. It's an open check as a thanksgiving na daruta ta igongona ria kuhinga kiu gituraga gigutungataga na ni weno rehe shekio. It is an open check. Na tondu ndingikuhe nyime ndagitari onake ni murata wakwa, onake andikirwo ceki ya 10,000 ni munene wakwa, ni undu ni aruta wira mwega muno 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 na kuhe kigongona giki. Ndikira ndagitari onake ceki ya 10,000 to ni baba witu. Hura irohi tiga gikoro, and it is an open check. Thank you so much. Tumahurira rohero wega. Gaka. Akari gukugura kashi gaka ndukandike ceki. My mom. Mutimuhurira rohero wega. Oka Bishop. Mwathani agoshwo. Kwa marĩtwa makwa njĩtagwo Bishop Professor Elizabeth Uya na John Paul ni mũrata na Bishop Jane newe ndĩrenda gũzindikisha na tumana tuke na Apostle Dr. Chris na nĩnjũĩ onake nowe gũgũikĩrĩria onokorwo ndanahota gũkinya on time na nĩnjũĩ Ngai nĩ egũthiĩ gũkũrathima. Ndagũikĩria na ngiri 5 Ngai witũ akũrathime mũno. Ndaikĩrĩria Bishop Dr. Jane, Ngai amũrathime. Thank you. Amen. Tumuhurire rohero wega. Ndĩrenda gũtengeria tondu wa time. Evangelist Mary Lincoln shiringi 10,000 tumuhurire rohero wega. Nyitaga kama wewe na ndigukwenderia munengere tu. Wow. Shiringi 10,000 tumuhurire rohero wega. Wow. Na kuma kure Bishop Mwangi Zakayo 50,000 tumuhurire rohero wega. Na Cecilia Gikonyo no cia kusho ciothe tondu mundu agutumite niwe wehokeka munengere gaka. Cecilia Gikonyo aruta 30,000 nake mundu gwitwo Bishop Mwangi aongerera 20,000 cioka ke 50,000 kauna ndukamwenderie munengere biu. Thank you. Riu na gitio kinene andu a mai mahiu ndiraigua nio mena ihenya muno mwiko watu wa mai mahiu ukai andu a mai mahiu magiukaga athuri aria othe meguku na anake rugamai na iguru rugamai athuri na anake ici turacio ndagika imwe mukurugama mwena uyu riu athuri othe na anake ukai ma akorwo nuriganetie na mwanake kana muthuri muririkanie ni good. Ngai akurathime muno ono uragukiria ni ucio mutimanjukiririe 205 wiri urukite wiri aniwe wiri ni murata witu na 500 ni ndino tigiri eni. God bless you. Ona mundu wina basha sasa rehei mawoi Ngai hini ciakire 500 1,000 500. God bless you. Thank you so much. Ona remo mwana basha kai. Thank you so much. Utikage mundu tukuhingiririo no mwe uria Ngai akurathimite noguo uguka. Thank you.
Mam ni